Andũ arĩa mamũkagĩra mbeca cia ũkũrũ-inĩ kana pension matikwamũkĩra kĩgĩna kĩu gĩa thirikari kĩrĩa kĩranĩrĩirwo kwambĩrĩria kũheanwo kũrĩ andũ arĩa marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 70. Mũbango wa kwandĩkithia arĩa mekwamũkĩra kĩgĩna kĩu gĩtanywo kwambĩrĩrio ica ikuhĩ guothe bũrũri-inĩ. Lakini wale hawana kitu hata kidogo, hawa ndio tunataka na hawa ndio wata apply. So tutafanya a little bit of self assessment screening. Unaenda unajaza form, unasema are you benefiting from another pension? Yes or no? Are you alafu tutaona, lakini hatutalazimisha, hatutachagua. Wazo kuchagua ndio inaleta shida. Mũbango ũyũ gũtanywo kwambĩrĩria gũtabanio mweri-inĩ wa mbere mwaka ũkĩte. Kahinda-inĩ gaka arĩa makoretwo makĩamũkĩra kĩgĩna kĩu gĩa thirikari nĩ arĩa marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 65, no thirikari ĩkauga nĩ ĩremetwo kũhe arĩa marĩ na ũkũrũ ũcio. Kwa sababu hatuna uwezo ya kulipa kila mtu mwenye ako 65 and above, tukasema tuanze na 70 kila mtu kwanza. Sikile tukapata more resources tunaweza leta chini mpaka 65. Lakini tunaanza na 70 na inaikuwa kila mtu. Kwa sababu sasa hakuna mtu atasema mimi sijapata, mimi sikupewa, hakuna. Mũtaratara ũyũ kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 5.9 bajeti ya njoherere gĩtanyo gũtemanio gĩkĩro-inĩ kĩa bunge mwaka ũyũ. No thirikari ĩkauga ona arĩa marehota maya kwaga kwamũkĩra kĩgĩna kĩu. So kila mtu atajaza form, uta apply. Kama unataka hii pesa una apply. So you self screening. Yeah? Na voluntarily iko watu wengine wako better off, si kila mtu wako 70 lazima apate. Wengine wako na pension, wenye watakuwa na pension na tutawaongezea. Aingĩ a kũrũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩtetia kwaga kwamũkĩra kĩgĩna kĩu. No bajeti ĩno nĩ nyororĩtio nĩ mũng'ethanĩro gĩtetia thirikari kumana na mathirĩ. Kila mtoto akizaliwa sasa, mtoto wako tayari ana deni 1090. Ile pesa wamekopa inashinda ile pesa serikali ya Kibaki ilikopa kwa miaka 10, na hawa ni miaka 4 wamekopa yote. Bajeti ĩrathomirwo mũthĩ wa ira mĩeri 2 mbere ya rĩrĩa ĩthomagwo kumana na gĩathĩ gĩa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte.